Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu ĩkĩrugũria mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya booster. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache nĩaikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ ũtige kũmaĩrĩria guoka nĩ kwamũkĩra njanjo ĩno, kuona namba ya arwaru arĩa marakoma thibitarĩ-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ nĩ yambĩrĩirie kuongerereka. The positivity rate as things stand today is at 12.5%, noting that just a few weeks ago we were at less than 1%. So this means that we cannot and we must not relent in ensuring that the huge percentage of our population is fully vaccinated against the virus. Kũrugũrio kwa mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ wa kũheana mathomo ma ũrigitani KMTC nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ministry nĩ yahota gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩrĩria guoka nĩ kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. A big part of our youthful population have yet to get the full COVID-19 vaccination. Our statistics show us that young adults have not yet embraced the vaccination uptake campaign, even when there is evidence that so many of them actually contract the virus. And the situation is even worse on the youth who are expected to or are about to join universities and colleges such as this one. Gũkinyanĩria na rĩu njanjo mirioni 18.4 nĩcio ithecanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ namba ĩno mirioni 16.6 ithecetwo andũ agima, njanjo mirioni 1.4 igĩthecwo ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 nginyagia 17, gũkũ andũ 368,983 magĩthecwo njanjo ya booster. Ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na namba nini ya Kenya arĩa mareyumĩria kwamũkĩra njanjo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte kũrĩ na njanjo cia kũigana, ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩgwatia ũnyihu wa njanjo ta gĩtũmi kĩrĩa kĩmũcũngĩrĩirie kwaga kwamũkĩra njanjo. Is definitely determined to reach the WHO recommendations that each country needs to attain at least 70% of its general population vaccinated and ensure that 100% of those that are aged 60 years and above get vaccinated, as well as all healthcare workers and those that have got underlying medical conditions. Maya mokĩte o rĩrĩ arwaru 427 ũmũthĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Namba ya arwaru othe ĩkĩrũgamĩra arwaru 328 319, gĩkĩro kĩa ũgwatania ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 12.9, arwaru 80 makĩhona. Namba ya arĩa othe mahonete arĩa andũ 319 983 ũmũthĩ arwaru 47 nĩo makomete thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ arwaru 3,065 makĩrigitĩrwo kuma mĩciĩ-inĩ. The WHO estimates that by May of this year, 1 billion people in lower income countries remain unvaccinated, and only 57 countries vaccinated up to 70% of their population. And of course, we know that a majority of these are in the high-income countries. Further, we note the WHO reports that the vaccine supply has improved. We also know that it has improved, but on the other hand, the uptake still remains to be very low. And this has been credited to the misinformation, the disinformation with the general public, which either has very little information or sometimes no information regarding the importance of getting a vaccine. Ũthecani wa njanjo ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio thukuru-inĩ ciothe cia KMTC na mathibitarĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na ceceni itiganĩte cia ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Boro.